Thengio muno Njoroge wa Githĩnji na wa Kiambu County. Nĩ wega mwĩroreri geithĩka rũcinĩ nĩ tũingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa Inooro rũcinĩ. Ndereti ũmũthĩ nĩ ũteti na ũtongoria tukimurika itura ria Limuru no kwĩtũkĩra hĩtũkagĩra kuo ndirĩga kũgĩa mũndũ ũgũkĩnjĩta Limuru tũgĩteretange na ngĩkĩonagira maũndũ no Limuru ti aira Limuru nĩ ya tene. Limuru yanjĩrĩirie kana gĩthurano kĩa mbere kĩa mũmbunge wa Limuru nĩ 1963 yokire hĩndĩ ya wĩyathi. Hĩndĩ ĩrĩa andũ merĩga gũtarwo rĩ nĩ kuonekanire Limuru kwĩna makĩria ma andũ 131,031 na no makorwo mongererekete kana manyihanyihĩte kuma hĩndĩ ĩyo twatarirwo. Andũ arĩa maikagia kura gũkũ Limuru nĩ makĩria ma andũ 60,000. Ici nĩcio wodi iria ikoragwo Limuru. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Bibilioni nĩguo rĩtamũkagwo. Nĩ kũrĩ Limuru Central, nĩ kũrĩ Ndeia, nĩ kũrĩ Limuru East na nĩ kũrĩ Gesha na noyo gĩtagwo Tigoni. Hĩndĩ ithurano cirekirwo cia wamũrani wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Jubilee, Mheshimiwa Peter Mwathi andũ a Limuru nĩ maramũheire gĩtĩo maramũnengera tigiti ũcio ahũranĩre gĩtĩ kĩu acoke okuo rĩngĩ arĩ kuo nĩgetha hihi amahingĩrie maũndũ marĩa atigĩrĩire. Nĩwe tũrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni o mothe megiĩ ũteti na ũtongoria megiĩ itũra rĩa Limuru megiĩ maũndũ ma Kiambu County no ciũke kwĩtũkĩra SMS itũ nĩ 22488. Mheshimiwa Mwathi geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno nĩguo wakang'ethe twacarania matukũ maingĩ no finally nĩ woka thengio mũno nĩ ndĩramenya nĩ ũrakoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma devolution ma gũtũhĩgia ma gũtũnora ma kwenda tũmenya devolution nĩ kĩĩ tika nĩ onekete kwanyu. Devolution reke njuge nĩ ũndũ mwega mũno tondũ kuma tene andũ nĩ makoretwo marũĩte nĩ ũndũ wa hinya wothe gũkorwo wĩ Nairobi na indo ciothe gũkorwo ciĩ Nairobi na wakinyĩra atĩ nĩ kwagĩa kinya ũici ũhahami wa indo cia mũingĩ na ũhahami ũyũ ũrekĩrwo o Nairobi arĩa me kũraihu makaga ũtongoria hakuhĩ arĩa me kũraihu makaga maendeleo hakuhĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa devolution yokire harĩ niĩ no njuge nĩ ĩteithĩtie Kenya na to Kiambu gika tondũ niĩ ngĩthomithagia devolution nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ county ciothe 47 gũtirĩ itathiĩte na county icio no ngwĩre nĩ icenjetie maica ma andũ tondũ wathi kũndũ ta Wajir kwĩna rami gũtirĩ kwagĩa rami kuma rĩrĩa thĩ yaũmbirwo. Wathi kũndũ ta Turukana kwĩna rami wathi kũndũ ta Samburu kwĩna rami taũni na kwĩna kinya street light. Rĩu no waigua ũhoro wa devolution nĩ ũroneka haya Wanjikũ hakuhĩ mũno. Gwitũ Kiambu devolution ndĩteithĩtie mũno tondũ kwarĩ hakuhĩ na taũni no ningĩ andũ arĩa manyitire ũtongoria wa devolution gũtongoria rĩa mbere ngwĩciria nĩ marekereirie Kiambu tondũ nĩ gũthiĩ ũgakora handũ ha bara gũkorwo ciĩ njega nĩ gũthũka irathiĩ igĩthũkaga. Tiga tũnyitĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri akoiga atĩ hena program cia gũthondeka mabara na igakorwo nĩ irahutia kũndũ guothe kahutia Kiambu nĩ tũngĩrarĩra. Ũguo haha mũng'ethanĩro ugaga atĩ Jubilee thirikari ya Jubilee nĩ yarekereirie ndĩtindanagĩrĩra ĩcayagira devolution tioma hau tioma hau kama wakang'ethe tioma tondũ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Uhuru ndendaga kũmenya kana nĩ kwa opposition kana nĩ gwake mwena wa stronghold ciake cia Jubilee. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Mombatha thaa ici ũgũkora bara ĩrakwo ya ngoroba wathiĩ Gĩthumo kuma airport kinya Gĩthumo thĩinĩ kũrĩa ikagĩrio itĩ kwĩna bara ĩrathondekwo wakinya Limuru kwĩna bara ĩrathondekwo wathiĩ Gatũndũ nĩ kũrĩ wathiĩ kwa Maathai nĩ kũrĩ ndarĩ Samburu ndagerire bara ĩna kilomita 136 njerũ ya rami yakĩtwo nĩ Jubilee. Ndiũ ũrĩa marauga nonga makorirwo matithiaga Kenya na akorwo nĩ mathiaga makorwo nĩ marĩ maheni. Thengio Mheshimiwa Mwathi reke rĩu tũke rĩrĩ ithurano ici ciĩrĩga cia Jubilee kũrĩa kwanyu Limuru wahotanire atĩa tondũ kũingĩ nĩ ũrakĩigua arĩa mahotirwo makiuga atĩ kwĩ wara wa kundi ona gwitũ ũguo moigaga na maroiga atĩ gĩthurano nĩ kĩaiyirwo no njũragia atĩrĩrĩ ũngiuga gĩthurano nĩ kĩaiyirwo ũrera mũndũ ũrĩa waikirie kura atĩa kama wakang'ethe atĩ we nĩwe waire tondũ niĩ ndathire ngĩikia kura ĩmwe
probably na mutumia wako hinya kihire tiwi no anyita tondu kura ne thiri cekagio githiri na angiheo kura 20,000 ciatigarĩtie kura twithiri uguo ni kura 19,977 uria wanguhĩrĩirie arĩ na kura 14,000 na 400 ucio ũngĩ wa arĩ na kura 8,000 na 400 to twakĩrĩ atatu na andũ aya mũndũ warĩ na kura 8,000 niĩ ndiroiganeire no warĩ na 14,000 ndiroiganeire no matũraga metaga andũ akwa ici ati kura ni ciakatera ni ciaio no na wandu akwa makanjira horera uguo kura ciri o mondo na ithu twaikire ni tugathi gwikia kura mweri wa 8 mamenyera twaigire twatuite itua no na ari angiri ari maikitie mwena ucio ngiri to mare na right yao ya gwikia mwena ucio ri no ndemere metikire kunyitira thirikari to ni kuona thirikari ya Jubilee ina maundu manene mega ikite na mangi mega irenda gwika turari guthondeka nyamu gwitwo manifesto launch manifesto ya Jubilee na tukilaunch manifesto ya Jubilee Uhuru aroigire atiriri itikirai munyitire thirikari yako ono igite ari othe mathi nomination wona wagwa ikara thirikari-ini ona no wona ureiga kuya kirijana na ni agenia muno tondu kuri aroiga atiriri we wagwa na tuwakira thirikari-ini no hena tofauti ya Kirinyaga na Limuru Kirinyaga ucio mwe ena tigiti wa Jubilee no yungi ni munene wa kiama kia NARC Kenya no anyita na NARC Kenya ni etite National Delegates Conference ni etite president kuo nigetha athia kaendoso no anyita riu andu eri thiini wa ciama ciao mena pre-election agreement witikanĩrio wa mbere ya gwĩka ithurano ati ithuĩ twanyitana now difference ya hau kana utiganu wa hau na Limuru ni ati ithuothe thiini wa Limuru twari thiini wa Jubilee mundu agicoka akĩoya karamu na karatathi akiandika marũa akiuga niĩ ndaima kiama kia Jubilee ndathi independent na to ndathi independent ndigwĩtĩkania na ũrĩa Jubilee irauga na ona matirina mona kũrĩa hĩndĩ ya launch ya manifesto ya Jubilee matiokire na mũndũ nĩ ũraigua akiuga atĩ niĩ nĩ ndĩranyita Jubilee mbaru ugikinyita ate Jubilee baru utarathi kumenya uria magekira manifesto ya Jubilee yokare ika implement on the ground ugu andu ari othe mundu wothe woimire nyumba ya Jubilee ni kuonania ndari nafata na Jubilee na gakiuga atiriri difference ya Kirinyaga na Limuru ni ati kuri moimire thirikari-ini na ni ngitigwo ku andu ari Limuru rege kimera ni ati agikorwo thirikari ni irathondeka bara agikorwo thirikari ni roigire ni tuguthomithia ciana citu kuma nathari kinya form 4 free agikorwo thirikari ya Jubilee ni roigire ati tutirire ha examination fee aigwo thirikari ya Jubilee ni roigire andu othe a miaka 70 ni mariheo kindu na guthi na iguru ni mariheo kanyamu aigwo thirikari ni roigire gutire hindi mwana umite technical institute kana university arithia kuhura rami kinya kiratu kiina mage tariu ni ndoima ni twahurire rami muno ati mariumaga magatwarwo internship na to gutwarwo gutheri makinya kura makaheagwo ciringi 12,000 o mweri mwaka ugekatia ugathira nigetha mwana uyu handu hakwira gwati ndari na experience wona oima agakoragwo ena marwa ma recommendation makugatira agathi onete wira ni kuona wira thengi mwezi aikoro ne thirikari ya Jubilee andu mangikiruta ate thirikari ni mathie thirikari ya independent riu inyu muri na tigiti ri wa Jubilee ni murahahurwo ni aya maragarurukire thutha nominations marerugamia muri andu kiumbe itua ria guthurana kama wakangethe rina muingi wa jikuno oikagia kura na nowe wekire nomination ndirona riu hahu in fact gwakwa ni kuga tondu handu ha aya eri moime makoro mario eri thiini wa independent hari umwe wanyititwo ni ungi mbaru at makirekania riu independent ni ana riu tondu we uri na tigiti ri ungirwo taure kana tutaririe mundu independent no ri uga no mundu wa independent especially mundu uthiete kiama-ini agacoka akoima ni mundu muregani ucio ni muregani gitumine ki hena kiama gitagwo Jubilee munene wakio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amwita noiga ukai tuthondeke nyumba itu na nyumba ino ri ni kuiganira andu othe muraihu mukuhi mwarie muceke wacoka watonya thiini ri wakora tondu andu othe matingiikarira giti ona hinda twathire nomination no tuoe hari umwe ukuoya
ona ni no ingiagire ndingeimire na hari ere mekwaga na niwetikira kinya guthie nomination na no igwa kiuga ndukaya kuma uhacoka wima no igatire nini ndaregana na Jubilee na maundu ma in fact mundu ya karamu na karatathi ukandika marwa ma kurisaina uguo ni kuonania kinya ideology maundu meciria na mitaratara ya Jubilee ndarekania nayo wacoka wera mundu ucio ati ni ukumuthura umunengere manifesto ya thirikari ya Jubilee eko implement yate hegio riu ri ni warikuo rimuru we mutongoria ni undu uriku utahingirie urenda andu ari muru magucokie miaka iria Ngai agukohe titore itahingirie reke tugere njirengi ni maundu mariku mega wekire kana wekaga matumire kinya andu ari muru merire gacira kau niko kega gakugera na ndikakwanga we uragera kariri ati hari kaundu ndenda gwika itekire ndenda gukwira in short ni ndakinya ndathurwo uguo gwi kindu gitagwo CDF na gwicirio nawe na muthikiriria wothe niyo CDF ikoragwo irugamirĩirwo patron wayo ni MP na hindi yakwa ndathire gikora project ile ciothe cianjitio ni uria wari mbere yakwa wetagwo mutigaire Honorable Kuria wa Kanyingi project ile ciothe anjitie ngithie na ngirikia na project ici itikoragwo cia MP ikoragwo cia andu tondu uria cimenyega ni guthie kwi muingi ugathondeka baratha wana riki guthondeka baratha magakwira ni project ile ko marenda umekire hindi ugucoka ugoiga ati project ino ya tariu ni donye njuge ino yari yakuria Wakanyingi ndigwika nigetha nyonanie kuria ari muru ni andu ndira punish tondu mbeca iti cia kuria na ndirateithia kuria cia andu ari muru so ni ndagithire ngirikia ciake iria anjitie ciothe ngicoka ngianjia cia hindi yakwa imwe ikirika imwe kinya riu turaria nawe cia kwamire itire ciarika ni taireko ndukanjuria ati ndiracoka niki ni andu kwirorera ugathie kama Ndura Girls twathire tukihingura dormitory ground floor ika twina speaker Marende tona twahingura na tukimerera mbeca cia CDF iria twekirire dio kura ciathire ni cianyuire kagera iyo ni project imwe itari yarika wathie Ngenia High School ni hindi rageria kuhuta hutio horo multipurpose horo ya ciana kugira kuga ati nende ratengero tondu githurano ni gikinyire no miakena tondu ndirakiumire last year tumwako cio rathire ni gondorimire gitiini kuma 2013 maturite ugo maranjiteire mburi ku ciareagwo ranch ni anake mandwarire horo yo ihuyire rukungu miaka ina ume hau uthie kundu gwetagwo Gatimo wakinya Gatimo kwa ndanjiri a new primary school irathiria ndatigire ndaheanira mbeca ni hindi irako tondu ira twakoria na tukiro no geti nyumba ndire acoka kuroro ringi uthie kwambira kwina Jua Kali o haria ndamitigeire no hweri na in fact andu acio Jua Kali tondu ndari hau iyo twina mugithi wa Jubilee mbere iko sawa na Jubilee manjirire munene turenda ucoke nigetha Jua Kali yukire tuga ngenda kuga atiriri ahikorwo miakena mundu ndangirikia project ile ciekao ni ucio ngi hindi jime ucio ngiri mundu ucio nendete andu aya ni wendete andu a Jua Kali ni wendete andu a Ngenia ni wendete aciari akama Ndura ni wendete aciari a Gatimo niki kiratuma umarutire wira ta ucio ndatigire mbia kama waka ngethe cia thibitari ya ko bilioni milioni 2.4 Idari de yako nambia dio kula cia ogo cira gitumi ki giako akurikia miradi iria wambiririe ni mundu kwaga focus kwaga riri hari ororete neha tondu mundu agerirwo ni kumenya ni ngiuma haha ndenda guthi town ni guthi hana ni ngurugama ni gukora jamu ukebanga nigetha ko ni gukora jamu ri ogukira tene rĩu githi dio ka ukuna ndakinya in time thank mheshimiwa Mwathi wewe mwega muno kwanja wa gututhomithia na gutuhigia tondu wanakorwo bunge na wacoka ugakorwo winja na riu niki ndorenda kwa micoka hindi orari njari muturiro wakoragwo hana ate muturiro ndwari muru tondu ndiraikarite nja oguo wa mbere ni ati ni ngoragwo ndi professional ndi mucori na mundu wa kuplani uhoro wa nyumba na profession yo thatiga number 2 ni ati hindi ndari bunge niguo
ugatusi wokire kana guo devolution yokire na katiba njeru newe giuka ithwe ne ithwe twari a mbere twi bunge kumeaririria ugo mawatho maria mokire na structure yayo ne ithwe twathondeka na ni tukigathika wega ugo hatiri undu itoe na henda kuoirwo andu ne USAID UNDP parliament itself ino ya guku bunge aria moirwo 10 a guteithia uthomithia devolution ni ndari mo wao uguo wira ucio ndararutire kinya wiki igiri rire wejare urona gatugitongoria atia urona tugiathwo atia ndareke njuge atiriri one thing ni nyendete thirikari ya Jubilee tondu ndakwira ni ndirathire muno na kuja wakinya kundu tawajia na nikio ndira expect ati Uhuru agacindana 70+1 wathi ku marakwira ni ithu tiro tuona rami na watu wako mathomithio wakimera atiri rami no irokire through establishment ya thirikari ya Jubilee niki tondu bia iria irokari iragayo ni thirikari ya Jubilee na koro Uhuru ari wakuraga devolution ni bia angiakinyire oigeti gwikate itiguthii no tondu ni aheanite ri uwathi kundu kaigua kwina andu marenda kwinyitithania na thirikari ya Jubilee na uguo ni andu marenda Jubilee icoke nigetha maundu mau marona mathie na mbere we tikomiuraga no gutuka ni mumeitete muhinya go muthe hali ndo mwogenagio wa President Uhuru ogeia ndenda kumenya kawe murata kana we nona Charity Ngilu mheshimiwa Charity Ngilu eko mheshimiwa Waiguru Kosgei no the mari thini wa thirikari ya Jubilee iyo niyo tofauti ya Jubilee na NASA haya regi ne kugogo no riri o acio ri tutakugira utati wa kundu kungiri o acio maikirio jari no maracaria gite ithurano ine hau na hawajiku atwitua ndoe oria na ndari makire na tigiti wake makienyu aroya kiama na hau ni hona cera uga Jubilee ti serious na corona ugumani ne ndakora ne serious tondu riri mundu gwitwo Waiguru for example guhe horo wa Waiguru aikirio ja tondu ni atuikaneia gitiguo na ukioneka ni kwari na connection ya andu no we mwenyewe atwirio ri ndaroneka no we ni undu wa gukuruhania no we ni undu wa gukuruhanio na andu maraia akiroda na marora wega ri akieherio no anyita no igoti yugite unginyito no tuike ni mwana waiya no twaro igoti no twirwa no waiya riu we ona ndungirugama ona ti thirikari ya Jubilee ona kwana sa ndungirugama ucio no watho wa githurano niguo ugite uguo ri to ndari aratwirwo ri ari ona kawindu na reke ngwire agiratuika ndaika ya mwisho ni anyitwo na ugumani ucio na ni atwirwo either faini kana kuoho akorwo na kioho ene umenye no agatiga kiu giti ona muthure ndio mheshimiwa mwari ndenda tuhomuka no tutana homuka ri hena undu wa gota ni ndeta mumemera kidire mwana ona ndire mwana oria no ni njigwa ikoge kiba yanagiria kayo no wali horo wa 70+1 iroi mako 70+1 so ndiraki makure andu ugitara andu kurigana na uria mariri zones na no ngwire wega tondu ndakwa ndathiuruka na njari zone ta mona wako bare yari ODM hindo yari ODM yari NASA ona ngautire NASA ukora na ODM NASA koragwo iki autifiti gitaramenya ni gitu yari ya ODM ni cokete ugithie Tana River is the same ni ngoretwo ndiku ugithie Wajia is the same ikinyona ukona mundu ta Aden Keinan na mundu igwika kuria muno ni acokete mwana wa Jubilee ureji aracoka niki ni kumenya kinya ground yako ira niroiga ki nirauga Jubilee ugithi kundu gwitwo Samburu okona maiketie ODM muno umuthe governor uria wiku na andu aingi kinya MP na aria marahirwo tigiti ni aria very strong ugicoka uge akoro ku guothe gutiari gwitu tutiguga na 70+1 haya riu ri Jubilee irauga 70+1 NASA ni irauga 10 million strong cingikaga tigoe aya magikaga milioni 10 tondu ni mahariria andu ati mena kura milioni 10 ndarege ni mutuharirie mbere iko sawa na 70+1 tigoe cikagia 70+1 ni uria ithuĩ turatanya metagwo matanya tungikaga 70+1 ona tugie 50+1 game shot urona wekate mwako mwigirete ndutiingira ugu hatire handu ithuĩ tukarwa no 10 million strong maroiga atiriri ithui tukagea milioni 10 na wakio ni ABC roigire kwena milioni 19 na 6,600
milioni 10 ungiruta haure no kurania Uhuru na yangi othe ara mararuga makinya Abuduba wa Abuduba dida makaheo milioni 9 na ngirima matandatu kare gukwena andu aingi zoning yo no ngirora zoning tono na America no gwika uguo no aya maroiga theory ya 10 million strong ni akurehe bara iyo ni ngui tona ni maroigire ni meguthondeka tallying center yao kundu kungi na ngui cia maroigite ni Tanganyika Tanzania na magithondeka Tanzania area tallying center yao ikarehe resort iria marenda na makarehe 10 million na guku ri ni kiagire tondu maheirwo megita milioni 3 kana 5 wona ciageo ni bara ikagea makiuga ne ciayo marehe kaundu takaria karega 2007 na nigetha macari horo wa Kofi Annan thirikari ingira na tareke nyambe ngwire ako andu matiramenya na muthikiriria ni ate NASA ndirenda githurano giko nike njukana mwegu maragika campaign makihariria mareka campaign to makinyetwo ngingo ne IBC ko githurano no gigeko tondu katiba yugite ni mweri 8 mweri we 8 no oira wa mana kihoto ne ati matirenda githurano giko gitumindike ungirora taru hindi akuraheanitwo tenda ino ya ballot paper mathire gikanjo ria mbere gicokero magithie itu another procurement system ya kugeria kuona mundu ro guthondeka na njira ya raithi igekanjo magicoka magithire usingo sosi mathi singo sosi maroiga atiriri nyamu eno ri tijega mundu ro rathondeka ri angane wa Uhuru ni hindi nire mwarafu ari atuka teno icua ri reke andu metikire itua ria Wanjiku na andu marenda matirenda githurano gikwo tondu matire tayari na marenda gwakinya mweri 8 mweri we 8 na ngwenda muthikiriria thikiriria gwakinya mweri 8 mweri we 8 githurano guteketwo makoiga uhoro wa thirikari no hathira uguo tukwenda mwaka umwe wa thirikari ya kunyitirira nigetha tubange githurano wega no thirikari ya kunyitirira no ni Raila ingire thiini aigirira murango wa thutha ore ingirire 207 na ngiroiga uria Uhuru aroigire mugathe witu ati githurano no muhaka giko ona menda Raila akoro ni ukarugama ni arugamirire no githurano gikiata giko thengio mucimi wa kuda tumai nigetha tugicokerere ni ngorora mawoni undu mwana ciuria iria tutumirwo ni eroreri aituketukira 22488 niyo namba itu ya SMS tuna mucimi wa Peter Mwathi niwe wina tigiti wa Jubilee kuria mwena wa Limuru ni gutire mundu itarehaga ndehaga wa Jubilee ngarehe wa independent na ngarehe ginya ciama icinge nini ni kama kawaida ndareherwo ni kahwa mwede dayo kahwa